Uyu ni thibitari wa Kiharare Vofo uria uri gicigo-ini kia ubunge gia Kiamba na ukiwona nja uri na riri indi waingira thiini maundu ni mugaru. Ici no imwe cia mbica cia thibitari uyu thiini ni undu wa ndumaru muingi tugicungiririo kuhuthira toci. Ari no ndiri na thitima, ndiri na mai. Ari no ituri o uria turathie noguo turona tairagwa kuringana na uria twokaga tugakora kwina ndawa madagitari nengi watha ici ri turona ta nginya nitaguthirikira irathirikira. Kuringana na aikari maratariria ati thibitari uyu ndukoretwo na thitima ona kana generator kwa ihinda ria kiumia kimwe na uguo motungata maingi ni marugamite. Thibitari no yo etari yuka ni gukirengo cirengetwo tiramenya ni atia hatutie turona wa gutucokeria. Amwe ya aria twaraniirie nao marabatara motungata thibitari-ini uyu indi maracokithio na mucii amu gutiri undu mangihota gutangikirwo naguo. Ona mataneti makirwo mainoke to gutiri thitima na gutire mai. Kibao-ini gia thibitari uyu kiugite motungata maheanagwo mathaa 24 indi aikari marauga andu mayaingira thibitari ino no kuhingwo ihingagwo arwaru magicungiririo guthi gwetha motungata kundu kungi. Thibitari no operate kuma thaa 3 rucini nginya thaa 11 cia hwaini ikahingwo no gibao haria kiratuonia ni 24 hours. Mieri minini mihituku thibitari uyu ni wagumirwo ni thina ota uyu na gavana wa Kiambu Kimani Wamatangi akianirira ni aheana generator indi aikari mogete ni undu wa giconoko thibitari wa gikiro ta giki kwaga thitima ona kana generator na matura-ini kuri na thitima. Twiragwo he generator yarehirwo no tutiramiona to tuingira kuria thiini kacuti yothe ina nduma. Thibitari no ina nduma uguo taru no ikurenda kura to gutire generator na gutigukwo no theri wa njari koguo thibitari no kuhingwo kihingo. Thengia wa wagi wa thitima thibitari uyu ni ugumirwo ni mathina mangi kiondorita ari hamwe na wagi wa dawa na kuhingwo gwa ceceni ya kuheanirwo dawa thibitari-ini uyu. Ngirora ri ni ndona gutire na pharmacy ndiraeka wira arafu ona uria gukoragwo na wingi wa nduri gutire. Riu aikari ni mahoete thirikari nene kuhetukira ministry ya ugima wa mwiri kuingirira ndeto ino niguo mihango thibitari-ini ino cokererie na mathina maria mari kuo matangikirwo. Horo ni ukoretwo kihatarisha maisha ma andu na muno aikari agacie neno no facility turorete iguru. Kameme TV ngithie na mbere na gukuguriria maria maregariura kaunti-ini ya Kiambu njitagwo Wanjiku.